roho uria umugucitie ni wa muthemba ungi. Turaria uhoro wa mundu gukorwo mundu wa muthemba ungi. To nginya ithuothe tutuike muthemba umwe tuhanane. Yes. To nginya ithuothe twarie undu umwe. To nginya ithuothe tuike maundu mwikirire umwe. Yes. To nginya ithuothe twihumbe undu umwe. Mundu no eke undu na muthemba ungi. Na gwika undu na muthemba ungi mwarimu mucwe niko wageria ti guthukia. Ugeka undu na njira ya muthemba ungi na undu ucio ukagira na ukagacira ukagia cama. Andu makanjia kwenda gukopia tondu andu mendaga gukopia. Nikio kwarutirwo nyamu itagwo photocopy. Photocopy machine wira wayo ni kuruta kuma he original. Ungitangatha wega mwarimu mucwe no kugia tu mwarimu mucwe tuingi. Yes. Makienda gugukopia. No hindio maragukopia ni gutiga matigite kiria Ngai amombeire. Tondu o umwe witu thiini wake Ngai ni ekirire kindu kingurani na andu aria angi. Na agikirire thiini waku nigetha gituike gia kuguna andu acio angi ona gikugune we mwene. Tungitura tukobagia tugeka maundu o ta andu aria angi. Kiu Ngai ekirire thiini witu, that uniqueness in us ndiri hindi ikarutithio wira. Nikio twagirwo mundu gutuika very original ugekaga maundu we mwene as long as ureka undu uria wagirire. Kindu kiuru no gukorwo ureka uru ugakibika na njira ya mwanya. Hagakirwa atiri no igwa Ngai aroiga atiriri ati roho uria umugucitie no wa muthemba ungi na ni anumirire muno. You see, icio nicio quality iria Ngai araheana. Ni arumirire Ngai muno mundu ucio gwitwo Kalebu. Ucio nowe ngakinya bururi ucio eguthiete guthigana igua na wigwatirwo ni mbeu yake igua. Ndakwirire thiini wa andu aria othe bare Israeli maciarirwo Misiri, andu aria tuge ta milioni imwe Musa atongoretie kuruta Misiri tondu arume atheri mari anga 650 atumia na ciana matari atare tondu Israeli matiataraga atumia na ciana gotaraga arume. Nikio nginya thiini wa kirikano ikiru tuthomaga Jesu kuhunia arume 5,000 ti ati ni men conference yari kuo, ni mucemanio wari waiyurite athuri na atumia na ciana, no Muyahudi ataraga arume. Ona hangi Jesu akihunia arume 4,000 tondu mataraga arume matiataraga atumia na ciana. Riu nake Musa thiini wa andu acio othe atongoririe o nginya Musa we mwene mationire bururi wa kiraniro. Yes. Andu aria maciarirwo thiini wa miaka 40 ya werũ-ini nio matonyire Kanani, o tiga Joshua na Caleb arume eri no maciarirwo Misiri na magitonya Kanani. Undu ucio ni nguririkanaga ngiuka kiroko tondu ndie ndaigua rugano ruru ri ni ngurwiciragia uguo wanjirite na hau ngona ni kiundu twagirirwo ni kumenya mundu wothe waciarirwo Egypt ri na magikira iria itune ri no Musa na Caleb Joshua na Caleb no matonyire bururi wa kiraniro. Na kigeranio kiria mahitukire ni kihuthu muno tondu ni Ngai wera Musa ira andu aya thura thiini wa mihiriga 12 ya Israeli. Yes. O muhiriga wethe mutongoria umwe umatume magathigane Kanani nigetha marehere andu aya uhoro mwega wigie bururi ucio marathi kwigwatira. No riria mathire athigani 10 mokire makirehe ndeto mugaru makiuga kundu kuu ni kuru muno kwaja kwina marimu andu metagwo Anaki giants. Andu acio ni megutuhura ni megutunina, andu acio ni maratuona tuhana ndahi ona ithe tukiona tuyonaga tuhana ndahi. Na bururi ucio kwaja moigite ati bururi ucio ni uraria andu akuo. Angikwa ni urakiria andu akuo ri ni acio maragitirwo guthii na ni megukorwo mario manino. No Joshua na Caleb makirugama makiuga aca uhoro ucio ti wama, ni tuthiei riu ni tukwigwatira bururi ucio tondu Jehova hamwe na ithui. Ni tuthiei ni tukwigwatira o Joshua na Caleb acio eri. Ngai akiuga no niguo twathoma muhari-ini ucio ati Joshua na Caleb no magatonya. No baharitie uhoro wa Caleb, no Joshua tiwe wakimatongoretie ithenya ria Musa niguo na nikio makinya rwiri rwa Jorodani mambire kuruithia ari othe maciarirwo werũ-ini tondu gutiagite na ihinda ria uria gwikwo uguo. Makiruira hau na mahiga manyaige matanaringa Jorodani nigetha matonye Kanani mari andu akirikaniro kia Ngai tondu ni Ngai werite Ibrahimu muhiriga wake mundu wothe mundurume ni ariruaga nigetha gituike kirikaniro kia Ngai na Israeli. Shesheni hakuhe nawe.